decided to avoid clubs. Kabisa udoge derirwo ri derirwo ne muthigari ungiri ungigakorwo handu igua kwerwo atiriri ngari fulani ne yao yakorwo ni yaku ndukanambe kuga ndi haha ndukanaumire o rimwe na ndukanathi wika ira mundu ugetane tume oguo andu kamura niki tane tume oguo no ndukoga niki yaka ne yakwa acha relax tuona ndu niki kiu ucoke ume oguo muri eri na wambe urorere haraihu ngari iyo rerwo yeka atia ana no itu athi kumatua ni na ndugathi wika ira mundu ugetane tume haja na ndukamura mwathi gweka atia urorere kuraihu no ni yakwa niki yeka acha ona MC ara mahena na gate ngari yaku ndona horia mata ni matige kuga ugo reke nine betiri ya by the way gukora wetereirwo gukora wetereirwo riu ri ndu are gatheti-ini kuracika rithia kwira atiriri kwina horo cio wa mundu running mate bato ni atukire riu ni ratuikire ni ajitie kuoyo ni running mate na running mate haturaria horo wa rigathi wa gacagua na matha wa ngari wa karua running mate ya matiganite kuma gwa karua mucie gicugu na kwa mundu gwitwo rigathi wa gacagua kundu ta ngorano kuria kundu hiriga matiganite na kilomita 60 peke yake na kundu kuo umwe wao egutuika deputy president. Analysts agree Mother Karua and Rigathi Gachagua are not pushovers. Ati ndogethi uge ati no maige ati you don't care ndoge mahuthia ati mahuthia ati atigana wacio hatire ni mandike wega na tutietinda ho page 6 tugakiorio mari riri no ogo tilt the scales twasiumwa te thaici ni maigana ine no ukota gwika ati ihinda ria campaign ritianjitie Njoroge by the way official campaign period ikwanjiriria mweri 29 mweri 28 weekend iri ngi niguo campaign ikanjia thaici ikoretwo iriri minyonyo ritizi ikoretwo igikwo campaign itianjitie andu aya riri he kaundu karacenjirie Uhuru Muigai wa Kenyatta president wa Afrika wa Kenya regire ndego thigwikira mundu campaign kana igire ndego campaign ruko guru aya niyo eri ru niyo eri mweyika mutiri na mundu roka gwika atia gutindika ni ucaririe mutongoria wa kure ra support kura hatari no nduraima na iguru niguo uria aciarirwo 1957 matha wa ngari wa karua na thaici atongoragia kema gia NARC Kenya oikaine na wakiri athomeire watho na wakiri wa gutetera ihoto cia mundu ndio civil society muno advocate of politics na ni expert wa maundu megi social justice horo wa watho ni athondekire kiama kiria gia atiriri ni ta founder member wa FIDA ni amwe wa andu mambiririe kiama kia mawakiri atumia guku bururi-ini na kurira iturwa ihoto cia atumia na she is the mother of 2 and a grandmother of 3. Ngone kugatia ena ciana igire na ne shosho watu ana tutatu haya ni ungirora horo wake wa gitagwatia rugendo rwake rwa kiutetire atukire mubunge wa kundu gitawo gicugu kuma 1992 ginya 2007 aga ne 13 ni ginya 13 ginya 2013 ginya 2013 ni ginya 2013 etigo hedi ari mobunge 92 ginya 97 atukire mobunge tu na 98 ginya 2002 no atuika 2003 ginya 2007 hedi thirikari ya Kibakire atukire mobunge na akiheo ministry agituika minister wa mai kuma January 2003 ginya January 2005 Kibakire acoka president etigo acokai akimutua agiagicinda kuria gicugu na agituika minister wa justice kana kihoto na watho na maundu megie gigatiba wira uria arerirwa kana ona macida azimio arikiririe wira ucio 2013 arugamite ta arugamite giturwa gia president na kureceketia kiganire 2017 ni arugamite ta governor wa Kirinyaga na kureceketia kiganire ana korwo ari mucirithania kuma 1981 ginya 1987 athomeire Mugumo Primary School Kabare Girls Boarding School na St Michael's Boarding School in Kirugaya ugithie kuo kuni kwa athomeire maratathi make meko o level
O level ya hake ni athire Kivuria Girls Secondary School, Giriambu Girls Secondary School, na Karoti Girls Secondary School. Kuria kire kigeranio getagwo East African School Certificate. Ende ogetiare Kenya. Koguo thukuru icio nicio ikaine muno, Kivuria Girls ni wekaine muno, Giriambu ni wekaine muno na Karoti. Ogethie kwa maratathi makarwa mekuo. A level yake ni Nairobi Girls Secondary School. Haya. University. Ugokako University of Nairobi. Na Vice Chancellor wa Jireni Murata waku. Muno ki Professor Kiama. Ni ugukora ritwa ria mathakarwa. Ugethi uge andora ma graduate 1980. Niguo uthi urore list ya andora ma graduate ni ukora ritwa ria Martha Wangari wa Karua ni graduate wa watho. Ugethie Kenya School of Law. Ritwa riake rikuo tondu ni athomeire nikuo mathia diploma. No nginya uthie Kenya School of Law. Admit to the bar. Ugethie USIU ni ukumukora kuo tondu nikuo arathomeire master's degree in business administration. Ucio ni mundu gwitwa Martha Wangari wa Karua. Kwirigathi. Yes. Tuiganira hamwe. No wega. Rigathi wa Gachagua thaa ici ni mubunge wa Mathira. Na athurirwo na kiama kia Jubilee. Aicoka kiama kia Jubilee agithie kiama kia UDA na no arita rimwe ni mubunge wa rita rimwe. Athuritwo rimwe. Tuona Karua athurirwo miaka kibau. Ni meingaingi we. Kumana ite tuginya 2013 turari horo akwe miaka 19. Miaka kibau iyo. Ni kibau. Kwandikwo wira Daisi ni mubunge wa Mathira ni mwandikira ni andu akuria Mathira. Haya, kuma 2001 nginya 2006 mundu ari PA wa Uhuru Kenyatta na hindi Uhuru Kenyatta ari minister wa thirikari cia matura thirikari cia Kanjoi county government. Haya, hindi koguo 2001 miaka 6 ari PA wa Uhuru Kenyatta. Mwaka wa ngirigiriri ari present director Rido Group of Companies. Ginyo muthi kuma ni akoretwo na kambuni ciake citagwo Rido Group of Companies. Yes. 1997 ginya 1998 ari DO1 wa kurutagwo Ngarua Division kuria Laikipia. 95 ginya 96 re ari DO1 kuria Kakamega District. 91 ginya 93 ari PA to the head of public service office of the president, Dr. Professor Mbithi. Haya. Kudugo gwetwo 19 na 91 ari DO officer cadet kuria Kirinyaga. Na 98 na 89 ginya 1990 ari administration officer ministry ya home affairs and national heritage. Kugo ni titawira kwa thirikari muno. Githomo giake 1999 ginya 2000 niguo ekire advanced public administration course kuria Kenya School of Government. 1990 ginya 1990 ni ekire parliamentary training kuria kwa APTC kuria kurita Embakasi. Haya, 1985 ginya 1988 ugethie University of Nairobi ni ukora ni graduate 1988 na degree ya Bachelor of Arts degree Political Science and Literature. Neguo. Athomeire A levels yake Kianyaga High School. O level yake tene kwari na A level na O level. O level tiyo kire high school na A level ni form 5 na form 6. Kogo form 5 na form 6 athomeire Kianyaga na O level form 1 ginya form 4 athomeire kule Kianyaga High School. Neguo. KCP kana primary ekeire ku thukuru itago Kabiro-ini primary school iyo rio ku kundu gitwa Mathira. Ni akoretwo 1994 ni athurirwo tomwe wa andu aria atandatu thiini wa thi aria meguthi ku represent Kenya as an international observer during the first historic all race election in South Africa. Ni aria thie kurora ni guthi kurora githurano kia mbere kuria kia ndurire ciothe kana kia iruka ciothe kuria bururi-ini wa South Africa 1994. Na niacokire kiheo kinene muno gitagwo hindi ya 20th anniversary ya commemorate medal ni aheirwo ni Daniel Moi 1998 in recognition of his service to the nation on December the 12th. Luturakirwa haha ati while Mr. Gachagua vows to play to Dr. Ruto's tune, Ms. Karua maintains that she'll defend and protect the interests of Mount Kenya. The contest it is now between Gachagua and Karua and there is nowhere Uhuru is coming in. Yeah. Kogoro ni aweri mundu adie sera ciake adie mwana wake uri andu megwitikira no the ni akirima-ini. Page 7 page 7 twero kia magia kanu giki gitongoregio ni Gideon Moi. Niguo
nĩ mareheririe nganja ciothe rĩu marĩ thĩinĩ wa kũnyita mbaru Raila na Martha Karũa. Gideon Moi nĩwe ũcio nĩ ũramuona mũthenya wa ira mararĩ na mũcemanio na nĩ marahĩtũkirie atĩ kĩama gĩa KANU megũsupport Raila Karũa nĩyo Azimio. Tucoke thutha page 5 na nĩ Sonko, Mike Sonko arĩ governor wa gũkũ Nairobi akĩhagũrwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩu. Mike Sonko aracoka arathamĩra kĩama kĩa Wiper maramũhe tigiti akarũgame governor kũrĩa Mombasa. Na Sonko nĩ mũndũ wĩ mehia maingĩ mũno. Mehia make nĩ marũrũ gũkĩra ngaita na matune gũkĩra mĩri ya gakarakũ. Rĩu andũ nĩ marathire igoti-inĩ matongoretio nĩ Haki Yetu, Kituo cha Sheria na Transparency International. Marera IBC kana marathaitha igoti rĩrĩa IBC ndĩkaye kũhĩtũkia mũndũ ũyũ arũgame governor Mombasa. Na igoti nĩ rĩraiguire na nĩ igoti nene Njoroge, ti tũgoti tũtũ nini. Nĩ High Court ndĩrandĩkĩra IBC marũa. Ĩrera IBC we githĩ tiwe wĩkite gĩthurano. Mũndũ ũyũ ũretwo Mike Sonko rĩ tũtikanamuone ballot-inĩ. Tũtikanaigua atĩ nĩ ararũgama kũrĩa Mombasa. Rĩu IBC nĩ ĩragiririo kũhĩtũkia Sonko arũgame governor kũrĩa Mombasa tondũ wa mehia maingĩ mũno me magigi marĩa kwagĩrwo ekĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũratuĩka atĩrĩrĩ Sonko nĩ athitangĩirwo ihĩtia rĩa mbere mahĩtia marĩa ambire akĩimpeachwo. Akĩingatwo nĩ kũingatwo ingatwo. Impeachwo nĩ ma MCA a Nairobi rĩ. Gũgĩtuĩka andũ arĩa maikia kura ya kũmũikia njarĩ nĩ 88. Andũ hakuhĩ othe MCA 88 makĩmũikia nja tondũ no marũgamire nake na nĩ arĩa wiguaga mathiĩte no arikana andũ mathiĩte na hamua kũgũrĩrwo kĩrĩa. haya yahĩtũka kũu kwa county rĩ igĩthiĩ Senate. Yathiĩ Senate December 17. Arĩa mavotire kũmũ impeach ni 27. 16 makiuga matikwenda na erĩ makirega. No nĩkĩ athitangĩirwo kama nĩ wega tũkorwo twĩ fair kũrĩ we. Aratuĩka atĩrĩrĩ athitangĩirwo maũndũ mana. Wa mbere nĩ gross violation of the constitution or any other law. Kwaga kũrũmĩrĩra watho na kĩhoto na gatiba ya bũrũri. 2 abuse of office. Kama abuse of office ni kuga kuhũthĩra wabici ũru ĩndĩ akwa nĩ mehia moru maũndũ moru mũno ekĩte. 3 gross misconduct. Mĩtugo ĩtaratwarana na mũndũ wa gĩkĩro kĩa governor waganu. Maũndũ moru harĩa haritũ nĩ the other one. Crimes nĩ wĩkinaĩ under national law. Nĩ unĩte watho rĩu ũratarwo wĩ criminal. Sonko atakĩrwo kwĩrĩria gĩtĩo gĩothe kĩa ũtongoria handũ. Haya nĩ arathiĩte kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. Nĩ arathiĩte kũrũgama kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ gĩtĩ kĩa governor kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa. Na aranetwo tigiti ũyũ nĩ Wiper. IBC yerwo igerie kũmũhĩtũkia. Mundu ina mehia ma muthemba ũcio Njoroge ndagirwo gũkwĩrĩria gĩtĩ kĩrĩkũ kana nginya gĩa chairman wa Mũnanda ndagĩrĩire. Rĩu igoti nĩ rĩakĩandĩkĩirwo nĩ kana rĩandĩkĩire. Na nĩkĩo ndĩraria no camba tondũ igoti nĩrĩo rĩratuire itua atĩ mundu ena mehia moru mũno ndagirwo gũkorwo agĩkirio kũrũgama. Nĩ igoti rĩroigire ti ithuĩ ndakanarũgame Mombasa oime nĩguo athiĩ akone njera. Ndero ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wĩtagwo AMG Gakuru. Acha ndimo AMG Gakuru rĩ no gwa PDU. Anjĩra ngwĩre Nyeri gũtikona thĩna ũcio wa kamũcere. Ũngĩthiĩ Nyeri rĩ nĩ kũhoreru. Haya wacoka ndero ngwĩre ngũgeithie nĩ mũndũ gĩtwo Kamau Walanet. Kamau Walanet na ranja ndĩmũgeithĩrie mũtumia gĩtwo Philomena Njeri wa Mwaniki. Philomena Njeri wa Mwaniki geithĩka mũno kuma mwena ũcio wa Naikuru ngũcio nake nĩ ndagĩtĩ gĩa mwena ũcio. Joel Moshembe nĩ ndakuona na mũndũ gĩtwo Naftali Karimio nake nĩ ndamuona na Kamau geithĩria Njoroge geithĩria Kamau. Ndageithĩka no ũcio ageithia Ruciini mũndũ mwega ũcio. Nĩ mũndũ gwĩtwo Julius Mago Kasuku Nyandarua County. Na ndamumenya Mago. Horagia ciũria nditũ. Julius Mago atindĩkaga atongoria kũu na ciũria. Mago nĩ ndamumenya. Nĩ ngũmũria ground ihana atĩ ya Nyandarua ndiĩrĩga. No ũcio ũngĩ. My brother, good morning. Nĩ your friend Reverend Teacher Patrick wa PAG Kirigiti Church Kirigiti gũkũ guothe no Inooro. Thank you. Tũrathimwo na tũgĩe na weekend njega. Yes. Ũmũthĩ ũrenda atĩa? Na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Doris Morris areta Dr. Morris Weseke. Dr. Morris Weseke ithiro kĩmwe nĩ HSC. Nĩ kĩwona he kĩndũ wona? He kĩũria kĩroria tareke confirm. Acha tihandĩke. Haijaandikwa.
kindu gitari kiandike makireke Yeah, horo wa tutithoma tari mwandike aiko kindu kiandike tigakuria kiha makiria maundu megie turo wa mutaru kama uni ungejuria undu wakwa wa family ndege gukwira ndwagire gukorwo ngimaka na no hinya ngorie undu wa family ni mundu riera-ini no wendire othu kiruga magiti kia muingi no ri thuthuri wende kana ndwende kiruga magiti kia muingi weterere no thio prepare family yaku ati ni mari thuri maguo muno ona matekumenya turaga guthurima issues niki ni tondu no ria mundu angitwikira handu ha kurwa mundu na family na kurimite no ria social media wone niki mundu ararumirwo maundu maria mabata ararumirwo kaundu karia wekire kana waigire katutangirwo rohoti wa mundu wa gututeithia handu ha kurora kiria mundu thina wa gitegio tongoria ni kirito muno taru ti mundu watuika president acio mararugama guti mundu watuika president gutire kogo na ndungi mujaji na atini ari atuika president na nikiona kainge hindira incumbent ni akona raithi tondu ajajagwo no ri ekite no ru iko nduru wakorwo hori taru Ruto ndari atuika president na Raila ndari atuika president kogo ndungi muria ni atia wikite ru arajajwo na maundu mari ekite egikiro-ini ki na ni ngatheti iyo iga tarora haria tukiuma tondu hena andu acunko mararehe pressure haha maraigatia court blocks ndona Njoroge tathoma hau no taure ni igoti rirerire IBC ndikagerie kuneana tigiti kuri mundu gwitwo Sonko court ndikagerie go clear Sonko court no ni andu marathire marathita koguo nake Sonko ne gucoka igoti-ini ru umenya ni andu mathita na andu acio marathitangire ni wega kuga ni kituo cha sheria ni mundu retwo haki yetu kituo cha sheria na Transparency International andu maragweteka na andu maraheka gitio nio marathire igoti-ini marera igoti mundu ana mehia moru ndakahitukio kurugama Mombasa na ithu tukaiga atiriri mundu uyu no akorwo na kihoto giake na akethi igoti-ini atu aige atiriri andu amarajira ndikarugame ri ona ndi na kihoto giakwa gatheti nayo gatheti yaigwo horo ucio yandika headline haria court blocks IBC from clearing Sonko to contest taura igoti ria gigatiba ria bururi igoti ni kindu kihetwo gitio nirathire kana rirahingiriria IBC kurekereria mundu gwitwo Sonko akorwo ballot-ini Njoroge na Kamau ni kimeka noko ithio no guthoma na gutaura no ria handikitwo by the way tikindu twarita gitu hatiritwo Kamau blocks Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened